ngakunyita riu thiini wa tabarira ino tugithie na mbere riu giki ni gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ na riu haha ni ndĩrabundithio wega gukorwo ngiruta kindu gitagwo kiria guoya ũũ nĩ guoya wa ng'ondu riu nĩguo tũrenja haha na nigetha tugathondeke kamũrĩngĩti kau gaburana kau kana gacati kau wĩkĩraga na tukona babu salimia watu salimia na lugha ya mama Kumukira binda bodikagiria inoro ninde tagamba bu tutawira akwenja kuna mutongori wa inoro ate anyita ha babu nyita ha geria guoko uko haha bora mathenge riu ndenda riri we ni gwikwenja ino na ino urebundithia hutia nawe wigwo uri harathie patia bora mathenge na eni one kidogo hata mae alirudi darasa ama tuko ndani ya level moja iko chonjo negera babu riu ngwenda ututaririe uhoro wigie riri kiambiriria kia nyumba ino riu twaingira riu tumanite kuria kiharo guku exactly niki tureka nyumba ino nderi na wira ungi wira wayo wari umwe wa ng'ondu kwenjwo ku grade na ku market maguoya na tuli ni ha guthimira na kwenderio riria ng'ondu ciarutwo kuria muthimaga atia mukamenya riu guoya uyu ni uranidi guthi kurengwo riu ni uranidi gukorwo ni anenehia guoya riu makiria yo uri agi gukorwo ikirengwo ng'ondu ciagirire kwenjwo rita rimwe hari mwaka na guku tuli tondu ni kundu gukoragwo na heho guoya ucio ni uciteithagia no hari handu ungikinya ukorwo tari mwega na ng'ondu ino itagwo Corriedale ikireithio bata wayo wari wa indo igire wari wa guoya na nyama niguo twambe tuke mwena uyu wa guoya guoya niguo ugethagwo hari ng'ondu no ugagutigiria ati no ukaugetha mwaka ucio ungi kawaida ugethagwo mweri wa 10 tondu guku nirio gukoragwo no rugarĩ ng'ondu yarikia kwenjwo guoya ni ukugradwo ugradagwo maita mana kuringana na thoko niguo wa grade 1 2 3 na 4 ni ucokaga ugathimwo na ukaruta uria wina giko ugatigia uria mwega na uria mutheru ugathimwo na uraihu niguo iyo niyo grading warikia ku grade ugathima na ugacoka ukapack kaingi tupakaga na bales cia kilo 200 hihi tutariria atiriri hihi kwi ng'ondu ungirengwo kana ithie kurengwo guoya wayo uthuike guoya ucio ndungihuthika ni gukorwo hihi irari na murimo irari maybe guoya mwenyewe ni uraritwo ni no ukorwo ni thuya kana kindu kingi ta kiu ona kana ukorwo nduhotete kunyitana uria wagiriire grading o guo rauga ni thukaga guoya ucio ungikorwo ng'ondu irari na murimo wa ngothi ungikoragwo gitwo lumpy skin kana warts ucio completely ndwendagio no uyu ungi wothe ni wendagio kindu kingi kingithukia guoya ni mbura kana ng'ondu gukorwo ikitio ndoro-ini guoya ucio kaingi ndutheraga na ndukoragwo na thoko niguo ucio ukoragwo uri wa kura ni hihi tatutariria atiriri guoya uyu thutha wa kurenga ri hihi he kia iria mburi ino igucoka iheo maybe ta kumihaka kindu kana kumigiririria nigetha yakiuma nja tondu uria iramenyerete kwihumbira na kamũrĩngĩti karia ni gathie hihi he undu tukumigitira nigetha ikorwo ikiendelea gukorwo igikura nyamu icio the Ngai agiciumba ciari na gitumi gitumi kieno kia mbere kiari yahetwo guoya ucio ni ndu wa kumigitira heho na nikio tutaimaga tukienja twenjaga meri iria iri urugari no na ithuĩ o ta ũrĩa twenjagwo njuĩrĩ yakinya kũraiha ona cio noguo ciguaga wega ũngĩona ng'ondu ĩkĩenjwo nĩ horeru na ndĩrarũa no twarĩkia kwenja ũrĩa twĩkaga tondũ rĩngĩ magathĩ nĩ harĩ handũ mathiaga makahutia ona korwo ndũrona ĩgakorwo nĩ ndeme nĩ harĩ ndawa cihakagwo ya kũhonia ironda no yarĩkia kwenjwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atĩ gĩa kũgirĩrĩria ũrugarĩ tondũ guoya ũcio kuma mũthenya wa mbere wambagĩrĩria o gũkũra na ng'ondu ĩyo yahũna nĩ ĩthondekagĩra ũrugarĩ wayo mwanya gũtirĩ handũ ĩkũhinyĩrĩrĩka hihi nĩ ĩtĩkaga ihinda rĩigana atĩa kuga nĩ yagimara na rĩu no ĩhote gũkorwo ĩkĩendio ya nyama ng'ondu nĩguo ĩkũhe nyama na nyama ĩrĩa quality ihinda rĩa kuma mĩeri 12 nginya mĩeri 14 kuma mwaka ũmwe nginya mwaka ũmwe na mĩaka 2 ĩkoragwo na nyama cia kũigana na guoya wa kũigana nĩguo no kĩũndũire witũ rĩ kana ũgĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ twarĩithagia ng'ondu nĩguo nenehe makĩria ĩgĩkinyia mwaka ũmwe rĩ ĩkoragwo na kuma between kilo 40 na kilo 60 ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩrĩithia na nĩ ũkuona to irio kuonete ndũrũme nĩ ithiaga nginya cigakinyia kilo 100 thutha wa gũikara mwaka ũmwe ĩgakĩria rĩngĩ na mwaka na nuthu mĩaka 2 age of maturity hau niho tũrenda gũkorwo tũkĩrora nĩgetha ng'ondu ĩyo guo rĩu nĩ yakũra na yakũra ũrĩa yagĩrĩire ng'ondu ĩno ĩkoragwo na ũteithio mũno harĩ mũrĩmi nginya mũrĩmi mũnini tondũ kuma gũciarwo ũmĩhe mĩeri 12 nĩ ĩkinyĩtie
muigana wa thoko na muigana wa thoko ni kuga ni koragwo ikinyitie kuma kilo 40 nginya 60 no kiunduire ne kuri mundu ukiriithagia makiria ma hau mundu utararĩithia ni undu wa thoko no ikirie uritu ucio no ire ya mwaka umwe nginya mwaka na mieri 2 kana mieri 14 nire ikoragwo na nyama iria njega biu citari na maguta maingi niguo reke riu tuingire thiini wa thoko tumenye atiriri mundu uria uguka kugura guku wa Ngwemburi ni muko muhingurite mirango yanyu ni undu wa kwenderia andu acio na ningi hihi mukorwo muki advise atia mundu uguka kugura ng'ondu guku ng'ondu ici ni cia biashara na tuciendagia mundu ureciria guthie kwambiriria roru rwake tugaga roru ni ndume ndume twendagia ndume njega iri kuma mwaka na nuthu nginya miaka 2 na ni guthie kuhe maciaro nayo yo twendagia 49,900 na 500 49,500 okay nayo ya mugoma nicio use twendagia 28,000 na 500 28,500 na mirango itu ni mihingure hari mundu wothe urenda uriithi guoya niguo uyu naguo tukwendia atia guoya naguo no twendagia no thoko yaguo ni ahitanire kuma hindi atwambiriirie kuhuthira indo cia plastic na guoya uyu ukoragwo uri mwega niguo uthondeka gabura na ugathondeka magoti ugathondeka migeka miaka 10 mithiru guoya uraumaga kuma ciringi 200 hari kilo no kahinda-ini gaka turagurirwo na ciringi 60 no indo iria cithondekagwo guoya kana ni murengeti ni ikoragwo ire njega turi ona andu anini matigarite marathondeka migeka ya muthemba ucio na aria ingi matuguragira maumaga na ikuru tunengere namba cia thimu na utaro waku wa muthia kuri mwiroreri uria uratwirorera hihi nigetha mundu ucio akorwo akimenya no tuke wa Ngwemburi ni undu wa kugura ng'ondu ona guhota gukuikuruka na ng'ondu ici mundu ungienda gutukinyira namba itu ya thimu ni 0727 972 963 0727 972 963 niguo na riu tondu ndikiuma guku ri nie na ni ngigithie na gikithie ngahumbire nakio kana ngathondeke kijaketi ri hakiri uru karibu sana gike babu anyenjera gike rikio nguthie nakio nie ndi ndacokia ngatho muno ni gutunyita ogeni ona ninge ndacokia ngatho ni githomo kiu twarikia kwamukira na ni twamunyita ogeni o muthenya ungi karibuni sana nawe ni wetha ona mucii ri ni njui mucii kukiri aria marakwirorera ukugeithia u thengio muno ni kanya gaka no nyende kwambiriria na maitu munjiari kuma kuria itura ria Boyman aya umete Boyman Nyandarua County Boyman ha kahuho ni na ndi wa Kerithoni ani ando Boyman maitu mbere wa ruguru urio hau Boyman amukira ngeithi ciakwa no nyende kugeithia my family back at home haha na nyukie mutimia wakwa kuma kuria County Government of Laikipia administration kuria mwena wa thibitari yetagwo Ann wa Muciri twana twito Collins Patrick na Jason my two wonderful sisters Margaret and Mother asanteni sana family eno ito ya Wago twambiriirio ni Babu Adrian Fudi na ciangi othe ona uga macokeria ngatho cia mwanya muno itakuriganirwo ni our general manager etagwo Bwana James Muhoho uria twitikiretie tukorwo ha muthenya wa umuthi niguo ni ngatho cia mwanya mageithie muno na ungeithirie njamba iho murata wakwa itagwo riri itagwo One Donny John no mumenya John Hichala John umugeithie John salimia John sana asante sana nie ngacokia ngatho cia mwanya muno we twakorwo turio nawe kuma rira twambirie tabarira o nginyagia riu ihinda ria kinya ria kuga twirigano guku wa Ngwemburi ni maundu maingi muno maria turikitie guthoma na kwionera ati ng'ondu nicio ici ndirarithio ni ndireciria no kuria gwitu mwena wa Nyandarua riu ni ndona mumagari no yugaga ati nyina no yorugaga wega aca kuri andu angi marugaga wega tondu guku wa Ngwemburi maundu ni maingi maria mararugwo nie ni ngatho cia mwanya we twakorwo turio nawe kuma ria twambirie tabarira o nginyagia ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo njuge Ngai wa mwakurathime o nginyagia kiumia gigoka njita Kemiti wa Gitau tabarira ni ria wendete mugambo wa murimi kuma guku reke tuganire hamwe twaririe njiriga kuina mandi gukui kuguru na kuria kwanyonirie riu nacio no nginjira nina me this is it igeke haha ikiki na ni kaguoya kega ka soft vizuri sana takana niye ndekomera ni moja tamuke inuka